Guka nĩ mũndũ wa mbara. No niĩ nĩ hakinyire handũ niĩ nĩ anyendete. Nĩ njugaga niĩ nĩ anyendete ndihenanagia. Mũthuri ũcio nĩ anyendete Kagoni. Rĩu rĩ gũtirĩ gĩthomo. So ithuĩ tũtigathoma. Mũtiaingĩrire ona natharĩ. Nĩ cukuru ndanjĩrĩirie hingo kĩbakĩ acagũrwo. 202. We mwana wa 91. Yeah. Koguo waingĩrire thukuru na mĩaka 12. Yeah. Na ndikwanjia wanu kana natharĩ. He watho twareretwo naguo. Ndũgathi kwene ona kũngiura ndũkaingĩre kwene kwĩyũa ka hapo nje unyeshewe. Ndũkaheo kĩndũ nĩ mũndũ nĩ mwana wene kana neighbor. Nĩ ndikana hĩndĩ my brother ahirwo nĩ kana mũgate. Agĩkorererwo agĩtanuka. Reke ngwĩre Kagoni. Haro. Akomire thikũ ici. Atarĩ okire. Nahũrirwo na thabai. No imagine iko we thabai ũgũcinaga ũkaganda hanini mwĩrĩ mũgima hũrĩtwo na thabai. Nĩ guka wanyu. Guka arĩ munyama. Rĩu ithuĩ nĩ ndona cucu arugaga kima hau. Ngona aruga kĩndũ kĩega. No ndakũhe. Ndagũkũhe. Akũrie wika. Rĩu kĩndũ gĩkĩ ũraimwo nĩ kĩega. Aiko ndũraheo rĩti kuona ti kĩndũ kĩega. Rĩu niĩ ndamenera ngima hau. Eka cucu wanyu. Cucu wanyu. Nginya rĩu ndera mamu hĩndĩ ĩngĩ mamu mekĩre tũmamene ngima tondũ cucu nĩ anyimire ngima. No imagine mwana wa mĩaka 6 no imwo ngima nginya thĩ ndĩna mĩaka 33 ndamĩmena. Tondũ nginya nake nĩ oĩ mamu ũngĩmũri nĩ kĩmbethi wake tondũ manjĩta mbethi nĩ kĩmbethi wakwa thũire nĩ ngima. Nĩ ũrĩa waimagwo. Rĩu tondũ agĩkorwo ndũrahe mwana itikũona nĩ kĩndũ gĩkĩ ũraima mwana ti kĩega. No akĩkuruvana na cucu akwendaga kũmũhũra cucu ahota gũcomoka ora. Gukahinga mũrango. No nĩ atekire akomire na sister ya mamu. Mwari. Gũtuĩka atĩ mwere no ndiũĩ nĩ mũciari no amenya ithe wa nyina ithe wa mwana nũ. Akoma nake. Retwo hamwe cucu tũkũrĩte nake ũguo na nĩ mwega piũ. Cucu anjĩũririe atĩrĩrĩ kana atumia acio matinarora ng'ania wega. Ngĩmwĩra ndiũĩ. Wĩ mwana we nĩ ũranyita nĩ kũrorwo kĩ. Meciria makwa ndakwenda ciĩtwo ndĩ kamũndũ kagima. Nĩ harĩa Ngai endaga ngũrĩo kahora mũkĩonaga ndĩ kana no ndĩ mũndũ mũgima. Ngĩmwĩra ndiũĩ. Akĩnjũria no twanyitithia guka wanyu rĩ no ũrĩtũheaga irio. Tondũ kwa sasa ngũmatha tũkorwo twagĩte hakiri mũno. Wone mũndũ mekwo nĩ ũrĩkũheaga irio ndũngĩruta wĩra ũriraxagi ũguo. Ndũngĩenda mũthuri ũyũ one thĩna. Ndũkae wa gũkũhe. Niĩ reke thiĩ ngũtuĩke cunguria na ciana ciakwa ndikaheo nĩ mũndũ. Tondũ agũkũhe Monica agatake advantage na ciana ici ciaku. Wĩ ruo. No we no wage kũigua ruo. Ũrĩa ũkũrĩhithio thogora ũcio nĩ ũkafeel. Mwana waku kwanza. Ngai ndagũtũhũra twakora guke kuo cucu ndarĩ kuo. My brother wa ngathi kũna. Nderwo rehe mũcumarĩ ũrĩa. Mwana mwathĩkire wĩkaga. Nĩ kuoya mũcumarĩ ũrĩa. No kaneana. Nyũmba yarĩ nene kĩhoro kĩagayanĩtio no gĩtiarĩ so rĩrĩ witũ harĩa wao wĩ harĩa kama sister kaigirwo rĩrĩ wako harĩa. Rĩu nyũmba ĩyo nĩ ũramĩona na haha mbere nĩ ga sitting na no kĩrĩa kitchen. Ndoya mũcumarĩ ndamũnĩ ũguo. Ndamũnĩire mũcumarĩ ũguo akĩregana guoko gwakwa atĩa. Ũguo. Kwĩ mũndũ nyũmba ĩno tiga we. Gũtirĩ no nĩ nake. No menya ũrĩa njũririe. Nĩkĩ mwĩkaga mũgũnda-inĩ gwa ithe wa Nyawĩra mwĩna ng'ania Ngai. Hĩndĩ ĩyo ng'ania rĩ nĩ mwanake mũnene nginya kũngĩra. Na mũtiuma nake. Tũtiuma nake tuma na my brother tũkĩrĩa karati. Nĩcio tũkũkonyaga hau mũgũnda kwene tũkĩrĩaga. Ngĩma ithe tuma mũgũnda twĩkara hau twamunya karati twarĩa ndaremwo nĩ kũmũhenia. 99 rĩu wĩna mĩaka 8. Ndĩna 8 good years. Anjikirio rĩrĩ. No Kagoni ndiratũrĩte njũĩ guka thecire na mũcumarĩ athecaga na mũcumarĩ tondũ niĩ nĩguo akĩnjĩtiri na njikio rĩrĩ na akoma nani so nĩ ndoĩ nĩ mũcumarĩ tondũ ndaura thakame ndatũrĩte njũĩ nĩ mũcumarĩ. Mũcumarĩ agũthecire naguo. Ũguo mũthĩ nĩ agũkũnyita rũciũ anyite tata wanyu. Na nĩ agũkũnyita mũthĩ na rũciũ mũthĩ mũtitũ endelea gũkoma nawe mũtitũ. Era my brother na sister mama tongorie he handũ twakĩraga rũĩ wĩtagwo Gĩtambuci. Makire tũgĩkora rũĩ nĩ rũihũru mbura yurire na kũ rũgongo rũĩ rwaihũra no yanjikirie rũĩ atĩ thiĩ na maĩ agĩkuo ũguo agĩikia rũĩ thutha wakwa ndĩna makara
akinjira tondu ndigwe no raheana ndeto ira na ndaukanire urakuo muthi akinjikia agutindika na wina makara muongo ngimarekani ngita my brother ngimwani ndakua wire mamu ndimwendete nitukonana hindi ingi my brother akinjia guti kundu rathi turathina akiswim onake akingira roya kinyuma thutha ngai mwega ndethambire na ngicomoka